thabarĩ igĩrĩ ĩno rĩu-rĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ marenda na mũciĩ wakwa Munya nĩ mũcinĩire hau mũcinĩire haha na maũndũ mangĩ maingĩ ona itangĩhota gũtarĩria ona indo ingĩ ndiciũĩ tũreheirwo haha na gũkũ gwakwa nĩ kwĩrĩgĩtwo gũitwo ningĩ cumbĩ kwa bahati njega kana njũru. Yes, yetheka muno murori witu na ngehoka wi thayo okuria guothe uragitwirorera ukiri na muthenya wa umuthi tucerete guku mwena wa Gatundu South na itura riri ritagwo Muhara na kuria gukirokire ndeto yake ha muno kuria gugikorirwo gukiri na mutharaba ukimunyitwo na ugagikorwo gitiganeirio na nikio tukite gukorera guthii no kahandirirwo ka riu-ri ukwambiriria na maritwa maku utaririe guthire atia na andu uria guthire. Njĩtagwo Kurio wa Mũtogoni. Niĩ nĩ njũkĩrire rũcinĩ thinacara o ta ũrĩa njũkagĩra na nĩ ndĩrahingĩte kĩhingo ũrĩa hingaga no he kĩũndũ ngorire gĩtarĩ gĩa kawaida na kĩamakia mũno. He nyũngũ ngoigĩirwo harĩa ĩgacoka mũtharaba wa maithia nĩ wakuĩtwo ta thikũ 4 thiru na ndĩũkorire ũhandĩrĩirwo nyũngũ-inĩ ĩyo na nyũngũ ĩyo yuma na cumbĩ na maũndũ mangĩ maingĩ itangĩhota kũmenya ni mandu tofini tu nĩ itangĩmenya na ti rita rĩa mbere nĩũkuona mweri 4 Januari no twareheirwo ndeto icio. Mũtharaba ũcio no wamunyĩtwo rĩngĩ ndakwĩra mweri 4 Januari tukirehurwo o mutharaba ucio na tugicoka tukiucokia o kaburi-inĩ uracoka urakuo. Riu tucokire niĩ ngiuma ndakora ngĩti-inĩ wĩna kanyũngũ na tucinĩire ndeto ici haha. Mutumia wakwa ahurũkĩte hihi? Mutumia wakwa rĩ ahurũkire twamuhurũkirie mweri 24 September 2024. Hihi akuire nĩkĩ? Niĩ tũtiũĩ tondũ twageririe gwetha mũrimũ na nduonekire. Gũtirĩ thibitarĩ tũtathire na ndonekire mũrimũ. Agĩcoka rĩu akĩhurũka? Agĩcoka akĩhurũka. Kuma ahurũka rĩu maũndũ makoretwo mahuana atĩa kana gũthiĩte atĩa? Rĩu maũndũ makoretwo me moru tondũ nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ kureherwo mũtharaba haha rĩ nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ twethire kĩrĩi kĩa mũtumia wakwa rĩ o acio mararehe mũtharaba rĩ no mareka atĩa? Na urona ta arĩa mararehe mũtharaba? Aca niĩ ndikuga nĩa tondũ ndimoĩ no rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na Ngai nĩ eyonanagia. Hihi gũkũ mũciĩ mũikaraga naũ kana mũtinaigua mũtirĩ mwaigua nginya mũtharaba ũkĩmunywo kana ũkĩrehwo? Rĩu-rĩ na kaburi ĩ mũgũnda rĩ ũngĩkĩigua atĩa ĩkĩmunywo?
Ini na goko gwito gwe CCTV goko gwito gwe CCTV no ni marwonwo no ni mehubiraga kiria kwanyu goko muciĩ nĩ kũrĩ CCTV CCTV nĩ maroneka magĩkua mũtharaba nĩ mehumbĩranĩtie ini nĩ mehumbĩranĩtie nĩ andũ aigana rĩngĩ maroneka magĩkua niĩ ndĩrerwo nĩ maicani atĩrĩrĩ nĩ andũ atatũ atumia ini atumia atatũ hihi rĩngĩ gũkũ mũrĩrĩtĩte atĩa na andũ itũra rĩrĩ kana reke ngwĩre ti andũ a kuma mũrĩmo ũrĩa kana mũrĩmo ũrĩa no aya twĩ nao ini rĩu ũngĩrora nĩkĩ marakũria niĩ nĩ ndĩrarigwo reke ngwĩre mũthuri ũngĩ mũtĩ ũtarĩ matunda nĩ ũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ marona gũkũ gwakwa rĩ kwĩna matunda ini na rĩu mwakora mũtharaba haha gĩtĩ-inĩ mwĩciririe rĩngĩ kũũcina nĩkĩ andũ a kũũcokia kaburi-inĩ rĩu rĩ na githĩ ndioiga nĩ ndĩracoketie rĩngĩ rĩu megũcoka ningĩ macokere ningĩ maũrehe o haha nĩguo njugirie atĩrĩrĩ na ndatua itua nĩ kũũcina ngũũcina ini methe ũndũ ũngĩ rĩu wa gwĩka ini na we ũrona tarĩ kĩ marenda kana gĩtũmi kĩa ndeto nĩ nĩkĩ nĩ ũiru ini matirenda mũciĩ ũyũ wakwa gĩtherema ini na mũciĩ thaa ici ũhana atĩa nĩ ũtheremete nĩ kũria nĩ kũrĩ Ngai ini koguo rĩu nĩ ũiru makugira nĩ ũtheremete nĩ ũiru maranjiguĩra ini ndikwaga kuga ũguo nĩ ũiru ini mũciĩ mũikaraga nao niĩ gũkũ gwakwa ndĩ wika no ũyũ mũtumia nĩ mwana wakwa nĩ wa mũrũ wakwa ini tũikaraga nake nake nĩ onire ndeto ĩno yothe na nĩ niĩ ndĩmwĩtire rũcinĩ rwa tene ndona ndeto ĩno ini rĩu ũngĩenda kwĩra ũrĩa araka ndeto ĩno atĩa ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ũraruta ndeto ĩno nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na Ngai ndahotagwo Saitani na Ngai rĩ no mũnene nĩ Ngai na tondũ nĩ tũcinire kĩgongona gĩkĩ rĩ nĩ methe ũndũ ũngĩ rĩu megwĩka mũcinire nginya nyũngũ kwanza nĩ niĩ ndutire nyũngũ na ndoraga ini na mwamĩcicina ciothe ciĩ haha ini twaranĩrie na ũrĩa wa mũirĩtu waku mwerekeri wa kamera nĩ ũkũma ningĩ nginya harĩa mũtharaba ũgĩkorwo ũgĩcinwo oya kwaria katwaria na mũtumia wa gũkũ ũguo ũka atĩ otĩroria kĩwĩke kũmũmbi oria kũringana na comments iria cirathiĩ gũkũ online andũ aingĩ mũno nĩ marauga no ikorwo rĩngĩ nĩ maũndũ ma uchawi ũrogi hihi no ũtwĩre kana itũra rĩrĩ nĩ kũrĩ kwakorwo rĩngĩ no ũcuke o wothe yono reke njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũrogi ndiũĩ niĩ kwanza ndĩrenda kũwonera haha ndirĩ ndawona no nĩ ndĩretĩkia rĩu nĩ kũrĩ ũrogi kũringana na maũndũ marĩa niĩ nyonete ndaiga ti rĩa mbere kuona ndeto ici no Yatwarĩrio nĩ onake ũrĩa aũrĩonire na pole sana ndiũka ndĩ na thimũ nĩ ũngĩahera namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũ support ũngĩahera namba ya thimũ akĩtwaranirie nawe andiotiga tũgĩo ambĩagithanie gũtwĩra marĩtwa maku no twĩre wewe ũcundĩire atĩa Majina yangu ni Susan Muthoni kutoka hiki kijiji ya Muhara. Mimi huyu mzee na neighbor. Asubuhi aliamuka nikafungua pale kwa duka, akaniambia
Wewe mama Jose, uje uone venye vituko ilikuwa iko sasa. Sasa nimepata kwa hapa kwa gate, nimepata poti kwa gate yangu. Sasa na jana si nilikwambia msalaba walibeba hapo kwa kaburi. Sasa imapo imezidi. Sasa nikamwambia mzee, tulia, maybe ni watu wako idlers, maybe ni wako na ushirikina. Sasa hatujui sasa tutafanya nini. Nipi serikali igirie kati, watu wa kanisa waigirie kati. Sasa hii kijiji ni develop. Juu kama huyu mama wa huyu bibi wa huyu kijana wake jana alikuja akaninua mayai 5, akaniambia nikatakatie boga niende nikule, lakini niko na stress sana. Nikamwambia mama Jerry, tulia tu, Mungu yuko. Kama hii mambo ni ya Mungu, Mungu ataona. Hii ni ya ushirikina, Mungu ataonyesha. Na kana ni mtu anataka kuwa idolers, agonganisha watu vichwa, maybe watu wa nyumba 10 tukae pamoja, tuongelee hii issue, at least hii kijiji tuwe na development. Juu mimi kama last month niliibua bosi 2. Sasa nikamwambia kama hao watu walikuwa idlers, hao watu wako idlers, juu mchana wanalala, usiku wakipatana kama hizo buzi ng'ombe wanachukua. Sasa utaendelea. Huyu mama alikuwa na kuku mingi sana, akaniambia mimi saa hii siwezi lisha kuku, siwezi lisha nini, ng'ombe zangu nimepeana. Sasa tunauliza tunaendelea ina society ama tunarudi nyuma? Hatuwezi fika mahali huyu mzee alikuwa. Tunataka kuchukua to develop our society. Sasa tunataka, hata tulikuwa tunasema hiyo vitu ya kwanza wachukue fingerprint, at least tuone huyo mtu. Serikali itie kati wachukulie fingerprint, tuende aangaliwe. Isipokuwa hivyo watu wale wanatoaga hizo vitu wa ushirikina, tunaona sasa tusiwe na shaka, tuulize hii ni ushirikina ama ni nini hapo hiyo. Sasa kama asubuhi huyo mzee ameniamsha akaniambia, amuka uone venye imeenda. Mimi naendea boga huko. Sasa nimekosa kuendea boga, nikuje nikatakatie watu, niendee vitu zangu kwa duka, nikuje niuzie watu. Sasa unaona, sasa ni mambo ya kurudisha watu nyuma. Juu sasa leo kama hizo vituko umeona hapa asubuhi, utaweza kuendelea na kazi ama utaanza kuuliza huyu mzee ni nini inaendelea? Sasa mtaanza kutulia, umwapie pole na watu wakae chini. Hii kitu sio ya kitu ya kunyamaza hivyo. At least serikali ikilie kati, watu wale wanaabudu Mungu tuikie na sisi wenyewe tujijue, sisi wenyewe tujue tunaelekea wapi, hichi inaelekea wapi. Juu hatuwezi nyamaza kama hichi itakaa hivyo. Usiku wanalala wakifanya vituko zao, alafu usiku wanalala wakifanya vituko zao, mchana wanalala. Maybe kuna watu mnashuku kwa hii kijiji. Hatuwezi suku juu hatutapata mtu. Sasa unaona, sasa unaweza suku. Sasa wewe nikupata wewe na sija kuona physically, sasa nakusuku aje? Sasa hapa ni Mungu aingilie kati, na wale wanatoaga kama ni ushirikina, watu wale wanaopaka Mungu wakuje watu waone tu juu hii kitu imeshangaza. Sasa mimi siwezi acha hii kama boma yangu. Sasa usiku unaapia kama mzee, hebu we tulia kidogo, usikize kama hicho kuna kitu kinaendelea hapa. Tuwezi lisa ng'ombe, hatuwezi lisa kuku. Tunaona heri tulise nguruwe, juu ukigusa kufuri ya boma hivyo hiyo ndio itapiga mayowe, ndio watu wasikie kuna watu waogope. Lakini ng'ombe hatuwezi lisa, kuku hatuwezi lisa, isipokuwa nguruwe tulisha hapa. Ikipiga mayowe tunatoka nje tunasikiza. Sasa hiyo sasa tunaelekea wapi? Wewe ulikuwa unajua huyu mama mwenye hii msalaba? Huyu ni kama mamangu. Alikuwa aje before?
before mimi nilimjua akiwa ni mcha Mungu. Sasa on beyond hapa siwezi kueleza juu ni my neighbor. Sawa, asante. Asante. Sika kuna mzee mwingine anaweza tuongelesha, kuja baba utusalimie. Habari zenu? Nzuri. Okay. Jina yangu no aliye ginya Gikuyu. Ama leto okay. Yako iwe sawa. Hamba leto makwa ri yawo githe wa mudia kaje tsigithe guku ni gwitũ mwena wakwa ni guguria we ni my neighbor. Riu we rucinĩ ri iguire ithe wa mũtogoni etana athiĩtĩte andũ niĩ ri ndaiguĩte andũ ri niĩ ngũthiaga makwa he mũndũ ndinathiire mũtini haha ndathiĩ kũmũtinangĩria ndacoka ndoka ndona andũ me aingĩ ndakora kanyũngũ kuma kĩndũ ta rũcinĩ kĩndũ mbere ya thaa ĩmwe. Rĩu ĩ kanyũngũ ri kaima na mũtharaba na kaima na gĩtambaya igũrũ gatiri ho ndagĩka ici nĩ gacinirwo nĩko gaka no cine no cine cicinirwo we nĩ ũkũrio nĩ ũgũka ũnjĩkithia. Rĩu ĩ gacinirwo ri gacinithirio ahunjia nĩ moima haha na mahoera na moiga kanyũngũ koragwo na gacinwo gagĩcinwo wanyita. Rĩu thutha wa gũcinwo ri andũ a Inooro nĩ mokire na mahonjia andũ arĩa maima ho na niĩ nĩ honjirwo nĩ ndĩraririkana twakĩũrio ũrĩa gũgũthiaga na ũrĩa tũkorire twakĩheana no nĩ kũrĩ gwekwo kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa kũmunywo mũtharaba no wamunywo ri ona ti mũciĩ ũyũ ri acio mamunyaga mĩtharaba iki magacoka makagarũrania rĩtwa rĩa mũndũ ũyũ na rĩo ũngĩ makabuatithia ũyũ rĩrĩ ũyũ wanyita magacoka makahanda mĩtharaba ĩrorete na ithere kana githĩ marĩtwa matiroraga na itherero makaroria marĩtwa na rũgũrũ. Ũguo mũndũ amenyaga mũtharaba nĩ mũmunye na akora mũtharaba ũroretio kĩ mamunyire andũ atatũ gũkũ itũra rĩrĩ rĩa twana twĩrĩ nĩ mĩaka mĩthiangu mĩaka 10 mĩthiru na andũ ũrahenania ũrĩa ya ũyũ nĩ rĩu ĩ meka atĩrĩ moka makĩhoya rĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩthirire nĩ hĩndĩ ũrecokerire we urona tarĩ kĩrathi wa mbere tondũ kĩrĩ mũikaru gũkũ. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ no tugire mũndũ ũrĩa ũrandirwo nake rĩ nĩ mũciĩ ũmwe na tondũ nĩ andũ akũmwe koguo ici ĩno rĩ mambe macobu na kwao mĩciĩ magacoka kuma na nja. No nĩ wona kĩũndũ ta kĩu rĩngĩ kĩa mũtharaba kũhandwo nyũngũ ndirĩ ndona nyũngũ ndirĩ ndona no kĩona nĩ kĩramaanisha ta atĩa ũrenda kũrĩa ndũmĩrĩri nĩ ta ndũmĩrĩri kwenda gũtũma mũciĩ ĩno rĩ nĩ kũingĩria mũciĩ ũyũ ũgĩe na nĩ kwĩkĩra mũciĩ ũyũ heho na kuwatenganisha ũrĩa ũguo marenda kuwatenganisha maybe hena development mekwenda gũthiĩ na mbere rĩu marenda kũmaritadi macoke na thutha. Mũciĩ ũyũ ũwĩ atĩa? Mũciĩ ũyũ kuma tene rĩ ndũrĩ wakorwo na haro ta ici nĩ andũ makoragwo maiguithanĩtie mũno na manyitanĩte no rĩu kuma iũndũ ici cioka nĩ marahana ta mekũtengana. Sawa rĩu ngĩenda kwĩra arĩa mareka maũndũ maya rĩu andũ arĩa mareka niĩ ndĩ ta baba wao na ndĩ ta ithe na ndĩ ta brothers rĩ niĩ ingiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa areka issues maũndũ handũ ha gũkinya step 10 ĩno yonagia mũndũ ũyũ nĩ coward not brave enough. Rĩu agĩrĩirwo gũkorwo e mũndũ brave handũ ha gwĩkĩra tũndũ tũingĩ tũgoka tũgeturanĩra ngoro-inĩ maũndũ ĩno nĩ wrong term ĩno ĩrarĩ tũngĩmĩta na gĩthũngũ tũmĩtaga last straw koguo nĩ harĩ grievances wrong term changes wanyita. Rĩu icio wrong term changes mbere nginye rĩ magĩrĩire magacoka mũndũ ona kaũndũ immediately gekahiũ agateng'era he mũndũ wa nyina kana ũrĩa ũngĩ magetana ona kũrĩ itũra makarĩrio kana nĩ mũciĩ kwao makaranĩria magacokia system mbere without fear. Mũndũ ndagetigĩre ũrĩa ũngĩ na ndagakorwo ena guoya
aka Facebook wa magacoka dia maundu maya magithomera na majie immediately on the spot no ndo nyo guthira sawa thengio muno sawa na baigire kanitha mundu ndakaripotage ndagoka kwandirira gukuriria muriu njohi ya bethire iyo ni ndakanania oni nie ndaguteru nie ndinyuaga na ndi muhonoki njohi ya bethire fie ne tondu fie oyo yukaga riri tondu fie oyo yukaga riri kiundu kiria mundu arenda kuga ri aigwo ndangihota kuga atari ku Facebook muru wao ri ekugambaririe muriu handu hangi mwirire mbere masoft cases me normal without anything tondu after kunyua muno niturona yondu ta ici nicio iroka every time mundu ni muriu ndari face ni atia ndariuga thina uria na tataga uri kutugia mothe niguo ona haro hari hedo karuka kaka ujohini abotire ha hari ni ndari ha ndari weka ruka hau ni ndari ekora atiriri kuri anona ri ha he karuka ka ujohi karuka wambia we niki tu atiriri we tondu ni ugite era jongo eko kuhura nuru ajohi Tehera hau. Ndo atiriri ha na ujohi tatagina ari kuri mutawani We. Na guoko ni gwakwa. tigana we tuino wa Abehere. Tehera. so atiriri Tiga gutugia. ha Sene bebe. hena ujohi uroka ha Turaria point. we ogwe we na ujohi waku Tukiaria be. to atiriri Gada ke. o atiriri Gada ke. hena ujohi ha tambo tugeje turia we bitagwo atia ni hakwa ri tuga hara kitagwo ri ndikwa nameless bitagwo atia no ndi ndo amura muhara ni itura riri ria guti noguo bitagwo ngitha gitabu we no kurehete mutharaba ucio hana nyungu mutharaba ucio ni tuwa kumenya ntiriri mutharaba ucio ri kiro wambiririe turana na program ya mbere na ya keri left tukoria tiriri ithuĩ ri tutire uyu ri uyu maana ucio no uyu uyu maana muci ni wagoro gutira tiriri mutharaba ucio urokana njira yaku ithuĩ ri tuonete riri wa mbere ri mutharaba goka hara mbere twerorera ri maru maria wikitwo ri niguo ungoma na ucaitani wareho niki wekitwo urekitwo ri toka twire urekitwo wale kina sawa so point we ume point ya kwari we utabakire we kura mutoni point ya kwari ndukanyite ciothe unyite iria main no nai ithuĩ ri twakire ithuĩ ri tukiuga atiriri uyu ri ni neighbor ni okone kure nona tukona atiriri mundu urathie mbere-ini ri na akabya mutharaba he kandu ekite ite toi mutharaba wekitwo kana atia nona wekitwo atia he marori meho kare dio kunona na ki ithuĩ ri na tukindona horo program we utaririe lakini we kwanya we ni main Akaide mwiri. Saba. Ni mutharaba uria twareheirwo hindi wengi ri. Wari na tumaundu tuingi. Tumadoido. Tukareherwo mutharaba ungi uthondeketwo na tumauthi. Na tumaundu tuingi twi hau. Na bini. Na cumbi. Na tumaundu tuingi. Riu ndeto iria nyonire umuthi ni cia kumakania ni cia kumakania tondu njukirire thinacara 6 na ngĩtie ĩno yakwa ndĩratigĩte ĩhinge ngorire ĩhingũre thiĩ ngĩrora na kuma mairia Ngai ĩno nyũngũ haha hai hanyugo ye kwendete gugwa thi ngirora ni mutharaba wa maidia uthecereirio ai no ni ndireretwo atiriri mutharabari ni wa munyirwo na mumunyi tutimui
we nduramenyete kana wa munyirwo ni kwirorera ku nie ndirerirwo ni my son be Nairobi ni borithi Nairobi na arahurire mutumia wake thimu ajira baba mutharaba wa mami ri ni uramunyirwo ngai wa mutumia waku twa nyoko we aramenyire abe kwenda ngoma sele bapebe ndagita utikwenda sele wewe oh your son aramenyire Nairobi mutharaba ni mumunye my son aramenyire Nairobi aramenyire mbere yanyu aramenyire atia we yo mutumia wake no aramwirire ndiwe uramwirire mutharaba ni mumunye ndwe to nginya ati ndoke mbirira-ini o muthenya kaburi-ini maheni mau nie kwasa ndirerirwo ira your son yakwira mutharaba ni mumunye ureka atia riu ri ndiramwirire atiriri eke tweterere Ngai tondu ngikiuga ati riu ri nikuona ndiũ kana wamunyirwo iyo kana wamunyirwo ri ni nduko ta ithatu thiru wamunyirwo riu ndukorire haria rucini nikuona ngĩti ĩno ĩraraga ĩhinge niĩ ndahingũra niĩ ndigirwo nĩkĩ ona mbei motige inegene na gĩtaũ nĩ ũgũtweherera gĩtaũ tweherere na ti thako tũkĩte haha we riu nĩ njũkĩrire rũcinĩ 6 mũndũ wa mbere gwĩta nĩ mwana ũyũ wakwa na nĩwe tuonire nake haha nĩ ũguo he mũndũ ũngĩ ũgũkorwo hau akĩaria njoke ũrĩa atarĩrie wa mũico tugeithie thĩinĩ wa marĩtwa makwa njĩtagwo Mwarini Kagiando ka mama Mashiko nĩ naũkire gũcera gũkũ gũcera mũiri wakwa nĩ marĩ mũgũnda ngĩmakoreria mũgũnda ngĩmauria nĩ mũthiĩte bau kaburi-inĩ makĩmbĩra ĩhĩ ndathire nilienda hapo kwa kaburi nikakuta imechimbwa na chini hiyo sasa hiyo mimi nikakuta kaburi imechimbwa na msalaba imeenda nikambe ilienda kama Friday after then hapo mimi hapo kwa hiyo nini kaburi nikaanza ngianjia guthikana maguru hapo kwa kaburi ngianjia guthikana maguru haya ndoria mũiri wakwa nĩ athiĩte hau kaburi-inĩ akĩnjĩra haca niĩ ngĩamba ngĩmaka ngĩmwĩra mwĩna mawanjeri mũtinakĩrĩra haha mũgũnda-inĩ akĩnjĩra aca rĩu nĩyo Wanjeri anjĩrire nĩ kũmenya ũrĩa gwathire kuma hau rĩ ũmũthĩ kĩroko kwĩ mwanake okire gwitũ atwĩra kwĩna nyũngũ kuma nyũngũ tũmĩnyamũ twĩrĩ tuohanĩtio twa cuma macoka mekĩra thĩinĩ wa nyũngũ rĩ mekĩra tĩri na cumbĩ macoka mekĩra kanyamũ karĩa kohagwo mwana haha gatagatĩ kauma na thakame nyingĩ getagwo kandĩmĩaga kahaha rĩu rĩ gũkire after then hau rĩ pastor ũmwe oka hahoya auga atĩrĩrĩ kaya kanyũngũ karenda gaikio rĩũĩ auga aca gatigũikio rĩũĩ gagũcinĩrwo haha nĩyo rĩu gacinirwo rĩu maũndũ mau makĩnathira oro ũguo na harĩa thĩinĩ nĩkĩ kĩngĩ gĩcinĩirwo hau rĩ gũti kĩndũ kĩngĩ gĩacinĩtwo no mũiri wakwa acinĩte mataĩri hau nja sawa thengiũ mũno